Tũkĩaria ũhoro wa cancer of the cervix. Tene andũ matiroĩ nĩkĩ, but now it's confirmed. Yes. 99.7% irehagwo nĩ ũndũ wa human papilloma virus. Thengia human papilloma virus, andũ arĩa manyugucagia thigara, airĩtu, atumia, mongagĩrĩra risk yao ya kũ-disable thigari icio tugire cia gũceha rũgiri, tũkĩhũthĩra rũgiri ta ngerekano. Then airĩtu arĩa mambagia kũgĩa kuonana kĩmwĩrĩ tene, mĩaka 16, 18, 17, 19 gũcoka na thĩ. Ũguo ũrambia tene, noguo kĩga kĩu gĩtarĩ mature. So ndagĩtarĩ, what are the treatment options rĩrĩa already mũndũ anyite kana arĩ na cancer ya cervix? Rĩu rĩ, treatment options, first nĩ gwĩka counseling, tondũ kĩrĩa kĩratũma ona ũkona andũ aingĩ makĩhotomwo nĩ mairo mena cancer maka-deteriorate na ihenya nĩ self pity, kana kwĩiguĩra tha, kuona matikũ make, makamaka, magatwĩkĩra. So the first thing, the best thing nĩ gwĩka counseling. Please, okorwo wĩna kairĩtu ka mĩaka 9, mĩaka 10, that is the best time atwaragĩrĩkwo vaccine. Gĩthĩka mwĩroreri wa kĩrathi gĩa KINYUGO MWAURA nĩ twacokereria oro rĩngĩ na ndagĩtarĩ Kamau Mumbura. Video-inĩ ĩngĩ ngũkwĩrĩte tũraria ũhoro wa pap smear, na rĩu ĩno twarũmanĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa cervical cancer, nĩgetha cierĩ ikorwo ikĩringana information ĩrĩa tũrashare nawe. Rĩtwa rĩakwa nĩ KINYUGO MWAURA, na tabarĩra ĩno oro rĩngĩ tũmĩkĩire mũkawa wa Sports View Kasarani, kũrĩa ngwĩraga kwĩna services itiganĩte iria ũratarĩrio nĩ mbica iria ũrona hau screen-inĩ yaku, na namba ya thimũ ũngĩenda ũtungata thĩinĩ wa mũkawa ũyũ cirĩ hau screen-inĩ yaku. Mũno makĩria tũcokerie ngatho kambuni ya Brico Homes nĩ ĩrũgamĩrĩire kĩrathi gĩa KINYUGO MWAURA, na twĩna project mwena wa Sagana, Juja, Mai Mahiũ, twĩna mĩgũnda Kitengela, na twĩna ĩngĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu. Na ũngĩenda gũkorwo ũkĩona mĩgũnda ĩno, hũrĩra Pauline wa Brico Homes kũhĩtũkĩra 0721 077 077. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti nĩgetha ndagĩtarĩ rĩu atũhe ũhoro wegemainie na cervical cancer. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ oro rĩngĩ nĩũndũ wa gũkorwo haha nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa tũkwambĩrĩria na pap smear. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa cervical cancer, na mbere ndaya nyambe ngũhe kanya ũgeithie mwĩroreri o ta mũtugo na ũkĩmwĩre ũhoro wa topic ya ũmũthĩ. Thengiũ Karo, thengiũ mwĩroreri. Ketũke hamwe tũthome, tondũ twaga gũthoma tũrĩonaga ũru nĩ ũndũ wa ignorance itũ. Rĩu onaga Karo bũrũri ũyũ twekĩrĩire maũndũ marĩa wahingũrĩra TV no ũteti tũtiaragia ũhoro wa maũndũ marĩa matũgunaga. Nĩ twariganĩirwo nĩ kũnorana, nĩ kwĩrana, nĩ kũrania. Rĩu ũgakora tũrora nĩ kwaga ũmenyo. I agree with you. Na nĩguo arĩ wega andũ makorwo magĩthoma kũhĩtũkĩra channel teno nĩgetha makohĩga makĩria. So ndagĩtarĩ nĩtũkoretwo twaria ũhoro wa pap smear, na rĩu tũgwa twaria ũhoro wa cervical cancer. Reke twambĩrĩrie nawe gũtwĩra cervical cancer nĩ ĩrĩkũ na ĩnyitaga ha? Twambe tuge cancer nĩ kĩ? Kiugo gĩkĩ cancer nĩ kĩ? Oh yeah, sure. Cancer rĩ, okay, gũtirĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ gũtirĩ kĩga gĩtangĩnyitwo nĩ cancer tiga njuĩrĩ na ndwara. Cancer nĩ cells cia kĩga kĩu ikambia gũkũra uncontrollably, ikanjia gũkũra itarĩ na mwerekera. Tondũ thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ ũrĩa tugire, nĩ ta kũrĩ mũndũ ũkaga gĩcehaga, kĩndũ gĩothe gĩtarakũra wega gĩgacehwo. Ũguo thigari acio mangĩeherio rĩ, kana matuĩke disabled, nĩkĩo wonaga gũkĩgĩa na cancer. Tondũ rĩu cells cianjagia gũkũra nĩ ta itũũra-inĩ, kĩhĩ kĩaganu, kĩmenyete gwĩka mĩtugo mĩaganu, kĩngĩaga gũtuĩka controlled, gĩũkaga rĩngĩ later in life gĩgatuĩka mũndũ wa gũthumbũra itũũra. Ona cells cia mwĩrĩ noguo ihana. Okorwo nĩ cells cia mahĩndĩ nĩ irĩ mũndũ ũrĩa ũcicehaga ikaga gũkũra uncontrollably.
tuthie gwi cervix. So cancer of the cervix ni cells icio cikurite uncontrollably tena mundu racirora kaneneha igatuika kindu kiuru. Ndagitari tungucokia thutha hanini na kotraria horo wa cervical cancer hindi ria wauga cells cirakura o uguo tari uguo waheana example tari gutire handu hate kindu kiraciceha niki kingi nina hinya wa iciraceha ni maundu ta mariku ni maundu ta riri tungiuka cancer ya cervix ni maundu mariku maya maratuma ici cehaga kana thigari ici maintainaga low and order niki gitumaga igatuika disabled tondu nikio kindu gitumi kiu nikio gitumaga cancer yuka hau tukiaria horo wa cancer of the cervix tene andu matiroe niki but now it's confirmed 99.7% irehagwo ni undu wa human papilloma virus tekio gitumi kiria kinene gitumaga tugie na thina ucio wa cancer of the cervix tondu human papilloma virus ni hotaga ku disable thigari ciroraga cervix mukurira wayo ka make sure ni njega ni theru ndina giko cells itirakura uru koguo ni human papilloma virus ni causaga cancer of the cervix na yumaga hari muthuri kana ku ni sexually transmitted. It's actually the commonest commonest transmitted virus sexually. Ni very common. Very common. Na kwi subtype nyingi ta 200 otoriona ngari ya Toyota niri muthemba uyu ona virus iyo nogu no of course they wa cause cancer ni gukiriria very common tusiuga ni 16 na number 18 nicio the notorious nicio very common nigwenda umaki number 16 na 18 tondu twajia kwari horo wa prevention ni turisi mention nego riu thegia human papilloma virus andu aya manyigucagia thigara airitu atumia mongagirira risk yao ya ku disable thigari icio tugire cia guceha rugiri tukihuthira rugiri ta ngerekano then airitu aria mambagia kugia kuonana kimwiri tene miaka 16 18 17 19 gucoka nathi oguo rambia tene noguo ra kika kiu gitari mature koguo ku expose kwi virus iyo ni very easy virus iyo kuingira ni very easy koguo andu aria mambagia airitu aria mambagia kuonana kimwiri tene risk yao ikoragwo iguru airitu aria makona multiple sexual partners risk yao ikoragwo iguru niki tondu uguo ina multiple sexual partners noguo urongerera risk ya kuheo kana kugwatio virus iyo itagwo human papilloma virus then rikana tugire HIV yongagirira risk na andu aya makona magiaga ciana nyingi koguo kwagia ciana nyingi niguo njira ya murango cio wikara ugithukaga koguo ni wongagirira risk koguo andu aya mena twana tuingi andu aya mena andu aingi andu aya manyucagia thigara andu aya mena HIV na aria magia ciana nyingi na aria magia ciana na aria mambirie kuonana kimwiri tene those are the risk factors but the main thing is the human papilloma virus. So na nituga human papilloma virus ni kigituma cause virus of course every time majority of the society ni matuikaga infected na human papilloma virus normally ni hota kumitheria but if you get infected repeatedly ni thia igatoria athigari makare magone ku safeguard koguo no ngorwo ati ni ndanyitwo ni virus iyo no mwiri ukahota kumithambia majority of the time andu manyitagwo na mwiri ugakiria virus kanyitwo igakiria virus nikio in the society
tugiri horo wa screening to tikira mtu ogea virus ogea cancer of the cervix majority of the population ni mahota kurwa nayo ta homa ndio na homa ni virus ogorora homa no kahota kurwa nayo no kamikiria but no kore andu anini mararemwo ni kurwa na homa neka mora nego haya ndagitari ndika twaguthi he ndariri utwire by the time mutumia aroka thibitari ni twari horo wa pap smear na tuona hihi kuri magioka me negative kuri hiyo no tari wathia turite akirite uguo no hari maundu ambiriria kuona ni mariku maya riu by the time wagĩa na symptoms tukiai horo wa cancer of the cervix yes majority of the time ukoragwo already wĩingĩrĩte thĩinĩ wa cancer so ni ndariri iko cio ukaga nacio majority mokaga na bleeding tondu ririkana tucoke kwĩ mbica itũ kĩga nĩ gĩkĩ ni haha cervix ni ĩno koguo rĩrĩa yarwara cells ciakũra cibomaga kĩronda ciabomu kĩronda rĩ koguo majority megũka makiuraga makiuma gĩko kĩranunga nĩ tondũ ririkana hena kĩronda koguo nĩ gĩkũruta discharge ĩranunga koguo no moke na discharge bleeding na rĩrĩa mona na mũthuri wa kana mwendo wao rĩ makaura tumĩtaga postcoital bleeding after sex tondũ ririkana ahutia hana hena kĩronda rĩ so it will bleed na it might also be painful koguo no igweruo makiona na kĩmwĩrĩ koguo symptoms ciũkaga around the cervix koguo na majority nĩ bleeding pain discharge ina gikonera nunga sometimes na discomfort jire ukaigwa wina discomfort then murimu uyu ungithie na mbere wenete ri ni jira ya mathugumo ri thungi ya mathugumo ikoragwo haha mbere umuthi nduratucorera ikoragwo haha okay hau mbere na higo ci handu haha koguo ni hari tubaibu turi ha mathugumo hau na hau okay koguo cancer ino ingithie kurite ri ithiairite uguo ikaria tumibaibu tu twa mathugumo koguo andu amwe no moke na kwaga kuthie kahinda tondu mathukutiri mathugumo marakinya magacoka na thutha magathukia higo actually andu aingĩ arĩa makuaga nĩ ũndũ wa cancer ya cervix makuaga nĩ ũndũ wa higo gũthũka tondu yarĩ yakinya he tũmĩbaibũ tũtũ twa kũrehe mathugumo tũciĩtaga ureters ciatuĩka blocked mathugumo macokaga na thutha magathukia higo twamo mũrimũ ũcio wathi wenete rĩ no ũke ũhutie njĩra ya kĩoro njĩra ya kĩoro ĩkoragwo thutha wa njĩra ya ũciari ĩna thutha koguo nayo no ĩbrokwo wathiĩ kĩoro rĩ gĩkaga kuma kana kĩauma rĩ gĩkauma gĩ kĩũmũ kana gĩkauma kĩna thakame rĩu hĩndĩ ĩyo mũrimũ nĩ wenete biũ na rĩmwe no ũthiĩ ũhutie mũgongo koguo magoka na ruo mũgongo okay koguo na kũmĩrwo nĩ kahinda no ũndũ wagĩrĩirwo kũrorwo makĩria yes but by the time ũromĩrwo nĩ kahinda nĩ ũgĩte na symptoms ingĩ ndigatugire symptoms ciambĩrĩirie gũka nacio nĩ either gĩko discomfort ona na mwendo wake aga sport ũguo tamo hamwe good nikĩo tugire prevention kejokere prevention stigakinye kuform ririkana ngonithie cervix ũrĩa ĩkoragwo ĩtheru nĩngũkuonetie the normal one this one ũrĩa ĩtheru rora ũrĩa ĩtheru the normal one ĩkoragwo ĩtheru ũguo no ũngĩaga gwĩkwo screening nĩguo yambagia rĩu kũgĩa na karonda kahora ĩkaform karonda ta gaka ũguo ũrona haha harĩ ĩno na noko gaka ĩkaform karonda ta kau tũtirenda ĩkinye hau ũguo tũtingĩnoga kũhimiza andũ aitũ mekwo screening tondũ no ĩkorwo ĩtheru ũũ lakini bado iko na changes
na changes icio irauka pole pole itagionekana na maitho no changes ciho idio nio the best kunyita murimu uyu sawa okay ndagitari ti hahuthu mutumia ugithikiriria horo uyu ti hahuthu no ni hahuthu tungitikira ithuothe ta society ta bururi ta society twitikire tuge ni tukuregana na murimu uyu and we can say it's almost 100% preventable ti murimu wagirio ni gukorwo ukihotomia tumia itu thiini wa bururi uyu but unfortunate thiini wa tumia cancer of the cervix is the leading is the leading cancer that is killing cancer that is killing women in this country. Imagine and how preventable it is, and it gives you time also. It gives you a lot of time. Mutumia ruo kana dariri ciri, what happens? So okana dariri ciri na rikatu tugire ndi twikira koguo ni ku examine okondu karia megwitigagira na haria ka mbere makuga kena ruo ri na wagoka tumwikire speculum nigetha tuone cervix tuone irwarite riu ekira speculum ri ugukora bice hano video araura no kore cervix ti dwaru muno but it looks abnormal ginya cervix dwaru muno ihana tare nyama imagine from this very healthy cervix to this so oka hano uri tutikaga pap smear likatugira ni screening koguo ka hano uri tuya kanyama tugatwara lab gagi confirm gakio kanyama ri ndungioerwo kanyama haria bedside tutwaragwo theater ona process ni aje gutwika ndaihu titeria tugire mutumia okaga koyo pap smear kainuka geterera resort kana ria tugire VIV oka tuka paint akamenya kana ni kwina changes kana gutiri ino tugutwara theater tugwike staging tumenya kana ni yumite kwi cervix igathie kwi bladder kwi njira uciari na thutha kwi mahindi guo andu ngikwo kigua koguo no nginya ugonio tukwatwara theater tuka examine tumitaga EUA examination and anesthesia kana examination ukonetio tukakokonia tukaweka staging atukoya kanyama gagitwarwo lab nigetha ga confirm ni cervix so no gukorwo na mathina mangi no gukorwo ni TB ta uno no ge TB ha ihane o koguo no nginya confirm TB iremereria cervix ni oria tugire cancer gutire handu itagithi tiga njuire na ndwara ri na TB no guo gutire handu itagithi tiga ndwara na njuire koguo no nginya tu confirm koguo ndio tukoya kanyama tukabite kanyama gagathi gakathimo and tukage confirm kana ni cancer kana ti cancer to tutingihota gu confirm na maitho okay. Then to high stage. Stages to stage 1 all the way to stage 4, depending. Na yakorore wa ndagitari ri maybe it's most likely treatable. All cancers, even stage 4 can be treated. But ogwe rathi stage ikiongerereka na ogwe treatment ya ikoragwo complicated. Okay. Na difficult. Ogwe gihimiza biceno tunyitire andu meha changes ikoro cia cervix hano tikanyitie changes hano ifometa kironda na ni wona niki kiratuma mundu uyu akaura raithi dikatugire ni araura ikona ona ni raura o yenyewe kozo nitakironda kuone na ni form discharge de kuma mai maranunga na tuhimize ona hedio wakinya stage ino ndugetekire guikara nyumba to no koro ni uraura na ni mama but you are still stage 1 or stage 2 na treatment yaku ni raithi gukira aje kuthie stage 3 and stage 4 so dakitari what are the treatment options riria already mundu anyite kana ari na cancer ya cervix uri
treatment options first ni gwika counseling tondu kiria kiratuma ono kona andu ingi makihota mone mairo mena cancer makadeteriorate na ihenya ni self pity kana kuiguira tha kuona matiko make makamaka magatwikira. So the first thing the best thing ni gwika counseling. Wow. Tondu ni ukumaka of course ni ukumaka nyuraura nyuraruta giko of course ni na ko affect psychologically. The best ni kumeka counseling. Then okorwo ni stage 2 and stage 1 and 2 majority of the time no yo operate oruto ne stage 1 and 2 ikoragwo limited to the cervix and maybe the vagina. Dikirite hau dithiite kwi nyungu dithiite kwi brada irio hau cervix koguo ni ukuhota guthinjwo urutwo part of the vagina na nyungu yaku. O nyungu hamwe na cervix so ku cervix na nyungu no wanya ni kiga kimwe. Cervix ririkana ni murango wa nyungu koguo ni kiga kimwe koguo ni tuhota igathinjwe karutwo then warutwo ugathie gwekwo radiotherapy na chemotherapy. Tondu no urutwo na cells ikorwo imwe ni irakirite utangiona na maitho koguo ona warutwo no ugathie gwekwo chemotherapy and radiotherapy. Then stage 3 and 4 ni murimu ukirite riu kwa cervix rigi ugathie kwi brada kwi ihindi riria pelvic bone kana ugathie kwi ciiga icio ci hau rectum ureters rikatwarithia horo wa ureters ureters yahutio stage 3 so ciiga icio ciahutio yo ni stage 3 and 4 so ona operate ndungihota kuruta cancer ino gukorwo ithiite kwi other vital organs koguo it is not advisable and it's not possible guthinjwo koguo acio mekagwo chemo radio magathi magacinwo na makaheo dawa ya chemo na gucinwo macinagwo thikũ 5 harĩ wiki makahurũka thikũ 2 then magacinwo rĩngĩ mageka ũguo wiki 5. Okay. So hey, bottom line dagitari toga it's better the prevention bit. So it's better the prevention prevention haya twari uhoro wa prevention tutikwenda kwaria uhoro wa treatment. Treatment is complicated, it's scary. Yes, it is draining actually. It's draining, it's difficult, it's expensive. It's actually very expensive to the family, to the individual, her family, her community, na her family. Yeah. Go treat cancer ya cervix, kana cancer yothe, it's very expensive. So ni mwene jigwa ruo darara niki kiratuma nginya bururi ithuĩ ta bururi tutirenda kwaria uhoro wa prevention, turenda kwaria uhoro wa treatment tuhuthagire mundu na kumbe turaya kuhuthira andu niki tumeke campaign mari uhoro wa go prevent. So prevention ni twofold kana ni mithemba iri. Prevention ya mbere ni pap smear screening. Tutigete andu matuike ni magia na murimu screening. Haya, prevention ya keri ni kindu twitaga ABCD. A, they abstain. Mane mone ko abstain magathie B, magathie C. Tuga condom, mahuthire condom nigetha to prevent risk ya co-infect each other. B, be faithful. Ukorwo na one partner. Tondu uguo ina partner ingi uguo rongerera risk yaku ya gutuika infected. Then D, delay sexual debut. Na gikuyu ni kuga tureke tige ku airitu aitu anini kuonana kimwiri mari anini tondu ririkana kiga kiu gitimachuite
Uguo gitamachuite noguo gigutuika infected raithi na human papilloma virus. Okay. Then the last segment, kind of the last arm ya prevention, ni immunization. The vaccine. Vaccine. Yes. Vaccine iheagwa. Ni gwenda utucokerie kiu iheagwa. Vaccine iheagwa thiini wa bururi uyu ri kwina government led vaccine kana vaccine inaheo ni thirikari niraheo airitu a miaka 9 iyo niyo entry point miaka 9 miaka 10 iyo niyo the government policy no thirikari iyo ite ikinya riu tondu ndiri na mbeca cia kuigana but ideally twagirwo ni kuhe both girls and boys. Oh, and boys. Tugire ni sexually transmitted. Yes. So kaone tu ina mbeca cia kuigana kana korwo thirikari ina mbeca cia kuigana ingihe mwanake na kairitu miaka iyo 9 ari puberty matanambia sex. Ideally the best time they want matanambia ku have sex together to reduce transmission. Yes. So that is prevention. But uginyita muiritu na ni abitie sex tikuga ndangiheo vaccine. The best new you test for the virus. Yes. If they are negative for the virus, you give. Okay. So please, ABCD, screening, and vaccine. Yes. Himizi horo wa vaccine. Vaccine iria ciikuo ri majority ira target the main virus. Number 16 and 18. Those are the main viruses. Yes. They cause cancer of the cervix. But remember, kwina other viruses and acio ciina risk. Koguo tikuga ati tondu no vaccinate ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo pap smear no nginya ũgũthiĩ na mbere na gwĩka screening tondu kwina other viruses. But the main ones, like the notorious ones, watuĩka screened against. Nĩcio watuĩka vaccinated against. Yes. But the others. Koguo no ona mũndũ vaccinated bado no egũthiĩ na mbere na gwĩka screening. No egũthiĩ na mbere na ku observe A, B, C, D. Ngũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ na ndũkone ta itagũthikagĩrĩria mũndũ ta niĩ mĩaka ĩthiangĩte no thecwo njanjo. Yes, tauga mũndũ wĩna mĩaka 49 gũcoka na thĩ. Yes. No athecwo njanjo. Okorwo nĩambĩtie kuonana kĩmwĩrĩ agĩrĩirwo nĩ gũ screen first. Yes. Screen. Kore negative. Yes. Then so the condition for my age is that akorwo ndathi screening na negative ndio nĩ ingĩheo njanjo. Okay. Sawa. It's a question for many. I know. In that there are many. Bracket. Then twarie nĩngwenda kwaria ũhoro wa atumia arĩa marutĩtwo nyũngũ. Oh yeah. Tondu in the society kĩrĩa kĩu nĩkĩhota gũkama. In the society kũrĩa atumia marutĩtwo nyũngũ. Ririkana warutwo nyũngũ. Iha ya nyũngũ. Yeah, good. Yeah. Warutwo nyũngũ utagwo hamwe na cervix. So atumia acio nĩ makoragwo risk yao ya kũgĩa cancer of the cervix ĩgũĩte mũno. No tikuga nĩ ehera biũ tondu no gũkorwo na cells nini ciatigarire cia cervix. So it's also good ona magekwo screening. Tumĩtaga vote screening. Tondu hatirĩ cervix koguo mathiaga hau hatumwo nĩ hoekagwo swabbing. Okay. Nĩ rĩu ndagĩtarĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa watũra no marutwo part of the vagina na makarutwo njĩra ĩyo rĩ, is it possible to no makiendete kwendwo na kwendana rĩ nĩ mahotaga kuonana kĩmwĩrĩ? Yes. Okay. Sawa. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga marutwo rĩ tondu ririkana cancer yambia kwenea rĩ ĩkwenea atĩa? Ĩkwenea ciĩga iria ci hakuhĩ na vagina nĩyo kĩga kĩrĩa kĩ hakuhĩ. Koguo nĩkĩo part of that ĩrutagwo. Nĩgetha ndũgatigie kageria kũnyihia cancer cells as much as possible. Okay. Sawa. Thank you. Harĩ ũndũ ũngĩenda kuongerera ka tweterere ciũria? Rĩu no tweterere ciũria. No ũrĩa ingĩenda kuongerera nĩ andũ arĩa mena mũrimũ wa HIV. Okay.
atumia mena murimu wa HIV please screening for them is a mandatory na nijui ona mathi CCC ona mathi kliniki ya kuria magia dawa ni mahimizagwo screening okay, that's then, important kuri niki kiratuma tuike screening tureka screening tado no nditwarithia horo wa mundu ria wina cancer iyo weko screening onekana ena a positive for cancers for changes no da cancer tu niki tuikaga ado ni raithi muno nikio gweda kwaria horo wa andu acio wathi weko ni weko screening onekana wina changes so what so uria tuikaga ri mathia magekirwo kindu twitaga colonoscopy colonoscopy is just like a microscope ika magnify magacoka ojira-inĩ yo magekirwo ka microscope ika magnify riu kuona cells cienene then makahakwo dawa then makaoywo kanyama then tuga confirm nema kwina cancer kana hatiri okoro hena cancer na ni precancerous tondu acio megukoro me precancerous me early stages uria mekaga no gucinwo kindu kadawa kanini kana kanyama ga gucina kanini na makainũka muthenya ucio magacinwo na that's all then magabuatirĩrwo ta yangi hatire surgery kana ki kana guthie theater kana guthie gukoma kana guthie kunywa dawa kana guthie gucinwo no kindu gicinaga tumita cryotherapy mageko cryotherapy na o muthenya ucio makainuka wow then magabuatirĩrwo ota andu aria angi magekaga pap smear na ni service area available thibitari-inĩ citu yes haya ni hahutha itiahutha wanyitwo wekwa screening ni wathie ta Kenyatta na clinic number 66 ni weko colonoscopy ni woyo biopsy ni confirm ni pre cancerous stage ogoko geko cryotherapy na muthenya ungi ukainuka kana ogeko rip ugatinia kapati kau karwaru agathi gatinio same day na ukainuka same day na uthie ward so treatment ya precancerous stage very easy very safe na no guthie na mbere nginya kugia twana twaku ko ni nda kugia twana so please screening okay thank you so much umuthi kweri twathomagia biũ ona ndaigua guoya on behalf of uria wiroreire tondu no nginya ngigua kaguoya because anyway ni maundu mara happen but anyway thank you so much daktari na parting shot ege kana goreke tu ndikiriganirwo ni kuga ohoro wa vaccination tondu I think aciari itu ni undu wa ona ithui enyewe ni undu wa uria kiga giki giatuikire ni giathirire ona aciari itu matirahiukio matiroya ohoro uyu wa vaccine na hinya kurakora tuiritu tutira tuika vaccinated please okoro wina kairitu ka miaka 9 miaka 10 that is the best time because atwara ko vaccine imagine why ukanyime opportunity yo then igakinya cancer no ikorwo na peaks igere between 35 and 40 na about 55 and 60 au ni hotuna two peaks ni hado ikimagi kogo ni imagine mwiritu wa miaka 9 miaka 10 na no sidano igere ithatu that's all ukamurigiriria kiogwati kinene nego so igihimiza aciari aitu aria mena iritu aria mangihota mena tumwana twa miaka iyo iyo ya puberty before they start engaging in sex amatware meko vaccine maheo vaccine aria mena miaka ikirite ni mabitie kuonana kimwiri me university me college
they should also get their vaccine. Okay. Tafadhali. Let's vaccinate our girls. True. That message otherwise about vaccine. And message otherwise, you know the good thing about life, there are always consequences. So please, kwa ndo message diko twara mwana kwa aka vaccinate o kuniko mo introduce yo maramari niko mwene bwage kyo maramari but no akoro ena muthuri ucio mwe na akoro muthuri ucio mwe ne ukamwe papilloma virus na agena na thina ucio wa cancer of the cervix. Koguo please tugitire atumia itu tugitire economy tondu guthondeka go prevent kugitira economy kuhuthira mbeca nyingi treat mundu ucio mwe. That's true. Na joke juge tondu ni nyumukiri horo-ini wa memerekia ni nyumwe please muheane chance adu maririo horo wa prevention. Imagine atumia yothe wigua magia cancer of the cervix, one day mari na opportunity ya gutuika screened kana kweo vaccine. Why should we lose someone na kindu kingigiririo niki gituma thirikari ikahuthira mbeca nyingi kugiriria mitino ya barabara na tutirahuthira mbeca nyingi kugiriria mitino ino ya kuruzia atumia itu na cancer of the cervix. That is true. Imagine gwe cancer nyingi ciuka gutangihota kurigiriria. For example, cancer of the ovary kurigiriria ni gukoragwo kwihinya muno. But cancer of the cervix, it is almost 100%. You can do something about it. 100% preventable. I agree with you. So that is my parting shot. Jihoe community dimere. Murimu uyu twitikire to approach murimu uyu in a preventive angle. Tumenya ni kindu preventable. Hoe ado media please reke twari horo. Ke tutige o muthenya no horo wa siasa. Tugie na opportunity ya kwaria horo wa health ugima mwire wa our society. Then hoe thirikari please to empower our societies hote kuigia murimo uyu. Niguo pore dina homa no digo isambaza. Okay. Niguo thank you muno ndagitari. So we still have topics requested on here already. Na ndake no muthi ntwakorwo tukimataariria horo wa cervical cancer tondi requested a number of times. So thank you so much for availing yourself. Na thank you muno kuri we mwiroreri ndu wa kurumagirira irathi ici na muno makiria ugathikiriria no koria kiuria kiri uri nakio. So even for this one wandika haria comment-ini ningukorwo ngici compile nigetha ndehe kwi ndagitari nigetha akorwo agicokia. Ngatho cia mwanya kuri Sports View Kasarani ni mukawa utuheaga gwa gwikira interviews tukamacokeria ngatho muno tondu matangituheo uri tutingihota gukinyiria information ino koguo ni uhoro mwega muno. Ugikorwo ni kwenda motungata mao maria mambiririe na conference rooms ningi no kuri iharo cia mohiki ni kuri swimming pool ni kuri gym ni kuri parking nene ni kuri security CCTV rutetie o kuria gate-ini kwina maundu maingi muno mari thini wa mukawa uyu maria ungirehe family yaku kana arata kana business partners na makoro maki enjoy services na bacia thimu iri house screen-ini yaku. Mweri wa January niro twakwirire ntugukorwo tugithie Matu na ningi tuthie mona wa Kitengela kuria Brico Homes marina project njeru muno koguo ungienda ku book site visit cia guthie miena iyo no korwo keraniria na Pauline kuhitukira namba ya thimu niyo 0721 077077. Ndegatha muno angikwa wina topic o ingi ungienda twariririe yandikira kuhitukira WhatsApp na namba e hau kana email address yakwa niyo caroline.kinyugo@gmail.com. Ngai wa Mumbura thime nginya hindi ingi tucemanie no kiririkana gu subscribe. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugo MWAURA. Ni twakorwo twauga nima tiri ndubuthaga na twauga ati andu ni makona kaguoya gagukorwo hihi ndiraigithia nao ta twira weri yes ni Paul to ni mwakoragwo nake kanitha hamwe no ni makinya mariko urumiriire magutigirira ati nima mugunda uria ndiragura we under Brico Homes na ni wa transfer thini wa ritwa riakwa. One thing ono ukimenyaga mundu ono ngimenya nie an na ni ukore ndirendia mugunda ni wega kuya makinya maria magirire. One wero kwina mugunda ri ukaget title deed ya mugunda ucio ugathie ugeka search ku make sure
it's true mugunda ucio niguo warikia gwika search ri then umakore wabici umire ndirekera search and it's true mugunda ni wa Paul Waiganjo from there ukaigwa we na hinya wa guthie na mbere wa gucoka muhuko ura okay reke nyitirire gatana thie no ngi niguo yeah so undu wa mbere ni gu search